Nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arutwo a thukuru wa muthingi wa Githunguri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kauti-ini ya Kiambu kuona rĩu nĩ magunikite na uniform hamwe na kuheagwo irio cia o muthenya kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Focus Stream Center ũnyitanĩri-inĩ na Seven Hills Foundation. Kũringana na mwarimu mũnene wa thukuru ũyũ Teresia Waithĩra, namba nene ya arutwo matihota gũkindĩria kĩrathi kũrũmĩrĩra ng'aragu nene ĩrĩa makoragwo nayo, na ũndũ ũyũ nĩ ũhotomagia mathomo mao. I'm happy that the children that have uniform today and those who have been taken care of during lunch hour. As a teacher and as a head teacher, it's very hard to teach a hungry child. It's very hard even to teach a child who has lost self-esteem. When you ask questions in class, the child is not able even to stand because maybe the uniform has a lot of patches. But let me thank the group that has thought of buying the uniforms for these children. Oho nĩongereire na kuga atĩ arutwo macũngagĩrĩria kũingĩra biacara-inĩ makĩyethera gĩa kũrĩa. Mostly some of our children go out of school, they run away because they are hungry. You'll see them trying to do other business like selling metal. The media ningeuliza mentoring people, wale watu ambao ni wazazi wa hawa watoto. Tuanze sasa kukua model ya hawa watoto. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Njeri wa Gĩtaũ.